Arutwo 150 nĩ mahĩrĩirwo nĩ indo ciao thutha wa nyũmba ciao cia toro thukuru-inĩ wa anake wa Riabai kũhĩa. Kũrerĩkana mwaki ũyũ wanjĩrĩirie nyũmba-inĩ imwe ya toro na gũtherema na ihenya nginya nyũmba ĩngĩ iriganĩtie, gũkũ arutwo makĩremwo nĩ kũhonokia indo ciao. Mwaki ũcinĩte dorms iria twakora ona rĩu thaa ici kũrĩ ona tũmĩaki tũnini tũrĩa tũtarĩ twĩ mathandũkũ-inĩ. Kĩhumo kĩa mwaki ũcio ũrĩa wambĩrĩirie thaa 11:30 gĩtirĩ kĩramenyeka, no borithi nĩ manyitanĩire na ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ kwambĩrĩria na kwambĩka ũthuthuria. Sasa hii ni kuangalia tujue moto imetoka wapi na tulete wazazi wote pamoja na sisi kama wanakamati ambao tunaangalia mambo ya hii shule tutapeana mwongozo wetu na fikira zetu, tondu ona ithuĩ tũrĩ aciari no twende kũmenya na ningĩ twĩrwo ũrĩa kũngĩkorwo kwĩna mitigation ya ũrĩa mwaki ũngiumĩra ũngĩkagwo, tondu twarora gũkũ nginya nyamũ cia kũhoria mwaki ingĩ nĩ hingĩre na kũburi, koguo no twende kũmenya na ũthuthuria wa kinyi ũrĩa marenda gwĩka nĩgetha matuonie atĩ ciana citũ ciĩ na security in terms ya mwaki kana in terms ya maũndũ mangĩ mangiumĩra thĩinĩ wa thukuru ĩno. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru nĩ ugĩte itua rĩa ũrĩa arutwo arĩa mahĩrĩirwo megũteithio tondũ rĩu matirĩ na gwa gũkoma kana indo cia kũhũthĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thukuru-inĩ wa anake wa Riabai kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Ciao wa Kariuki.